Guku ne kwa Kikuyu podcast. Muthenya wa umuthi, Muthoni wa Kirumba hena opinion polls arani thĩinĩ wa page yake kũrĩa thĩinĩ wa Facebook. Ino opinion poll is very very important. Na ndio niki kiahutia mundu ũgwĩtwo Muthoni wa Kirumba aran opinion poll ici. Thĩinĩ wa opinion poll ĩno aroria atĩrĩrĩ, who is Mount Kenya Kingpin? Kĩu nĩkĩo kĩũria. Akera andũ, vote on the circle option. Poll closes 11 a.m. Thank. Who is Mount Kenya Kingpin? Namba ĩmwe, Ndindi Nyoro. Namba igĩrĩ, Uhuru Muigai wa Kenyatta. Namba ithatũ, Rigathi wa Gachagua. Namba inya, Kindiki. Ndahungura thĩinĩ wa opinion poll ĩno na ũrĩa mũrona hau ũguo, andũ 54 nĩo mekũvotĩte so far, 54,000 votes nĩcio cigũkastĩtwo. Na ndaingĩra thĩinĩ wa thĩinĩ wa 54 votes icio cikastĩtwo, ĩgetha nyone no o mũndũ kura iria enacio out of 54,000 votes, o mũndũ kura iria enacio. And let me tell you guys, Kindiki has been exposed badly ni opinion poll ĩno. Even this regime matiretĩkia. Nĩkĩrauga atĩrĩrĩ, this opinion poll Muthoni wa Kirumba amĩkĩte on the right time. Do you know who tirie Muthoni wa Kirumba eke opinion poll ĩno? Now, reke tũingĩre thĩinĩ wa 54,000 votes iria cikastĩtwo, tuone o mũndũ onete kura cigana. From kura iria mũndũ onete, nĩngwenda tũrore rĩrĩ, ningĩ hau ũguo mũndũ percentage ĩrĩa mũndũ enayo, kana ni percentage ĩigana ya Mount Kenya percentage ĩigana ya andũ a Mount Kenya manyita mũndũ ũcio mbaru. Thĩinĩ wa opinion poll icio, Ndindi Nyoro ena kura 3,500, 3,500 votes eta Kingpin. Uhuru Muigai wa Kenyatta ena kura 12,000, 12,000 votes. Mũndũ ũgwĩtwo Rigathi wa Gachagua ena 37,000 votes, casted votes. Acio nĩ andũ a maugĩte Rigathi wa Gachagua niĩ Mount Kenya Kingpin. Kithure Kindiki out of 54,000 votes, Kithure Kindiki ena kura 1,000 peke yake. So Ndindi Nyoro 3,500 votes. Uhuru Muigai wa Kenyatta 12,000 votes. Rigathi Gachagua 37,000 votes. Mũndũ wetwo Kindiki 1,000 votes. Now, reke tũrore percentage. Nĩ tuona andũ arĩa mavoteire andũ acio. So, reke tũrore in form of percentage ũhoro ũyũ. Twambie nao. Nĩ twambie na mũndũ ũgwĩtwo Ndindi Nyoro. Ndindi Nyoro, andũ amwe mamũnyita mbaru ta Kingpin wa Mount Kenya region nĩ 6%. Todo okĩa 3,500 o divide na 54,000 times 100. So ukona ni percentage ni 6.4%. Acio ni andu mamunyita mbaru ta Mount Kenya Kingpin. Nituthie he Uhuru Muigai wa Kenyatta. Uhuru Muigai wa Kenyatta he andu mamunyita mbaru thĩinĩ wa Mount Kenya kuringana hau na votes icio, ena kura 12,000 ni 22%. Acio ni andu 22% agicokia Mount Kenya maranyita mundu ũgwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta mbaru ta Mount Kenya Kingpin. Mundu ũgwĩtwo Rigathi wa Gachagua. Rigathi wa Gachagua ni atongoretie nena 68.5% aina andũ a Mount Kenya amwe munyita mbaru na maramutambura ta their Kingpin. 68.5% nĩo Rigathi wa Gachagua me thutha wake, na acio nĩo maramutambura, kana ĩyo nĩyo percentage ĩrĩa ĩramutambura ta Mount Kenya Kingpin. Reke tũthiĩ kwĩ Kithure Kindiki. We okoi Kithure Kindiki, Kithure Kindiki ni andũ 1,000 mamunyita mbaru out of 54, 1,000 divided by 54,000 times 100, ukona ni 1.8%. Acio nĩo manyita mũndũ wetwo Kithure Kindiki mbaru ta Mount Kenya Kingpin. Just 1.8%. So the undisputed Mount Kenya Kingpin, thĩinĩ wa the undisputed Mount Kenya Kingpin nĩ Rigathi wa Gachagua ena 68%. So andũ arĩa mareciria atĩrĩrĩ,
ati no mafuate Uhuru, majority of them nimegũkorwo matete makinya tondu kuringana okay opinion poll no ya Muthoni wa Kirumba nimwe ya opinion poll iria nguga ni legit. She's a media personality ena following nene muno na following ino nene yumite thĩinĩ wa Mount Kenya region. Ekirite hau kura ici gutie mundu ungitampa nacio, niwe wa votirita mundu ungihota guvotirita ringi. So if this opinion poll ya Muthoni wa Kirumba is very legit and it's clear that mundu ugwitwo Rigathi wa Gachagua is undisputed Mount Kenya kingpin. Mundu ugwitwo Kithure Kindiki oi Kithure Kindiki ay maajabu 1.8% naguo athire na empowerment guku thĩinĩ wa Mount Kenya. So in short, thĩinĩ wa opinion polls ici reflected andu magĩrĩirwo gũbuata Rigathi wa Gachagua. Na tukĩingĩra thĩinĩ wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027, mundu wothe ũrenda gũthurwo no athire thutha wa Rigathi wa Gachagua, especially thĩinĩ wa Mount Kenya region. Uhuru 22%. Kuna andu metĩkanĩtie na Uhuru, but andu acio meretĩkania na Uhuru na makona no maũbuate ole wao. Let's be honest with each other. Uhuru is a good leader. He was a president. We respect him. No kũngĩgakinya atĩ nĩ gũkomania Mount Kenya na ũhoro wa kingship ya Mount Kenya, Rigathi wa Gachagua is undisputed Mount Kenya kingpin. Na ũguo nĩguo kũrĩ, nĩmweyonera thĩinĩ wa opinion poll icio. This is very legit. Tiria ciogwo nĩ kambuni ta Mizani na iria ingĩ, Gatiba, Mizani na iria ingĩ, tondu acio tutimenyaga moragia au, tutimenyaga mahuthagira criteria ĩrĩkũ. Ĩno yekirwo thĩinĩ wa nenda-inĩ, o mundu avoti uria arenda. Na Muthoni wa Kirumba afuatagwo nĩ andu Kenya, nĩ tuge he has more than 1 million followers thĩinĩ wa FB yake tuo. So aingĩ nĩ Agĩkũyũ, tuseme 80% ya andu amemfuataga, kana 80% ni Agĩkũyũ. So hao watu wana vote na una vote mara moja unatoka. So hii ni legit. Kwa kila mmoja anaona ekuri ali. So akonenda kurugama giti thĩinĩ wa Mount Kenya region. Guys, simple. Fanya aje? Fuatai mundu gwĩtwo Rigathi wa Gachagua. Mwaingira kwa Jubilee na kĩoronire rĩrĩ na mwĩtĩkie nĩma Matiang'i aingira thĩinĩ wa Jubilee eno ya Uhuru. Popularity ya Matiang'i nĩ gũthia ĩrathirire. Did you notice that? Matiang'i go araingĩrire ũguo arauga andu a Jubilee mauga uyu no wao and so on and so forth. Popularity ya mundu ũgwĩtwo Matiang'i nĩ gũthira ĩrathirire. Ilienda chini na Matiang'i akasaurika. So that's all things all, ladies and gentlemen. Guku niko Kikuyu podcast. Mwoni manyu nariko inywe murona atia. Ugo niguo kuri an opinion poll. Man, imenifurahisha because inaongea tu ukweli vile mambo iko na uguo niguo kuri. Jamani nitoke na muno. Subscribe thĩinĩ wa channel ya Kikuyu podcast. Rekana channel ya Kikuyu podcast niko kurekorera maundu mothe ma politics na politics iria cirendea thĩinĩ wa Mount Kenya region na uria uothe kana maundu marĩa mothe marĩa thĩinĩ wa Mount Kenya region. Kĩo ndĩmũragia kaingĩ na kaingĩ ngamuria na gĩtĩo mũno mũtuĩke a subscribe thĩinĩ wa channel ĩno igetha ugakorwo mbere kumenya no kanya notification button wa subscribe nya notification button dekira content ole koragwo we wa mbere kumenya. Thank you gamatine amarabe guys, it is what it is, kwani iko nini? Thank you gamatine amarabe.